Mweke amboigaga nĩ kerirĩte agĩkabatithia. Rĩu ngwĩciria nĩ pastor na mũcirika. Ararigwo na rĩu mwana pastor arera mũcirika amũrekie guoko ainũke. Nake mũcirika ndarenda kũrekia pasta guoko. Aka mũcirika ndarenda kũrekia pastor. Ĩĩ, na akamũiguithia rĩu rĩ ona tũgĩtigana nĩ mĩrĩ ĩratigana, ngoro irĩ o hamwe. In spirituality we are still together. Yes. Yes. Ĩĩ. Sam Wakiambo. Tũrĩtagwo kairĩtu gake na ngobu. Na Saturday no ndiũĩ kana nĩguo araina harĩa Muigai Inn. Yeah, I think so. This Saturday. Ĩĩ. Is another great Kenyan. Yes, and nĩ arũragia. Mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ atũinĩire kĩhiki understanding. Yes. Ĩĩ. Karanĩtie nake no iguaga wega. Ona kũinĩra ũkaigua wega. Ngwĩciria e harĩa kĩrĩa Muigai Inn. Muigai Inn. Yeah, this Saturday. Ĩĩ. Asante sana. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kiambo. Akinya hau atũgeithirie soja. Na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũngĩ ũtakaga hau. Ĩĩ. Ehe. Mbeũ. Kabeu. Kabeu ndũngĩ- Paul. Paul ũngĩthiũrũka Kenya ĩno mwage rĩ. Ta taima ithaa rĩa kĩndũ 4:30 5:00. Ũtonye hau Muigai-inĩ. Ĩĩ. Ndũkũmwaga. Ũmũkora nginya ũcumbuko hau. Mũcumbuko. Ah, Ageithĩka mũno mũthuri ũcio. Ĩĩ. Another great Kenyan. Another great Kenyan. Yes. Rĩu rĩ, he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ ũmũthĩ. He is very sad. And he is angry also. Ĩĩ. Very sad and also Very angry. very angry. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Mweri 23 rĩ. Ona nĩ 23 kana nĩ 22? 22. Ĩĩ. Nĩguo aumire gũkũ. Agĩthiĩ kwao. Gĩcagi. Gĩcagi. Ĩĩ. Narĩ na family. Ĩĩ. Nĩwanyita? Mathiaga thigũkũ. Mathire thigũkũ. Ĩĩ. Na nĩ maikara we tondũ magĩikara nginya mweri 2. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ andũ maikarĩte mararĩire thigũkũ ũrĩa rĩu ĩbataire Ĩni, kũrĩo. thikũ 10 na kĩndũ wĩ kwanyu rĩ. Ĩĩ. Ĩ tondũ ũngĩgĩtara nginya ũngĩtara mweri 22 rĩ. Ĩĩ. Ũke ũguo thiĩte nginya mweri 31 rĩ. Ehe. Icio nanga ti thikũ 9. Ĩĩ. Ndũgĩtaranĩrie na ingĩ 3. Ĩĩ, icio Ĩĩ. nĩ 12. Thikũ 12. Ĩĩ. Wĩ kwanyu gĩcagi. That's when they came back. Yes. Na akanjĩra atĩ akĩambata rĩ yagĩthiĩ kwao nĩ agĩkuĩte kĩndũ gĩtagwo sawadi. Ĩĩ. Nĩ wamenya sawadi nĩ iheo. Yes. Yes. Cia gũgĩthiĩ gũkĩheana kũrĩa mũciĩ. Kũrĩa mũciĩ nĩ gũkorwo na brother na brother yake Ehe. wakĩte hau na twana twake Ĩĩ. na rĩu mamu wao Ehe. na baba wao. Ĩĩ. Koguo nĩguo setup ĩkoragwo ĩrĩ. Yes. Nĩ brother yake na twana twake na mũtumia wake. Ĩĩ. Na ndarĩ mũndũ atakuĩire kĩheo. Aca. Ĩĩ. Ehe. Nĩ amakuĩire kĩheo o mũndũ nginya twana tũu tũnini. Rĩu nacio ciana icio ciana kũu icagi-inĩ na wana andũ a Nairobi nĩ mathũkire mũno. Ĩĩ. Mũndũ aigaga atĩ nĩ iwa makuĩire na makuĩire crisp. Ĩtagwo crisp Ĩ, crisps. Crisps. Aka crisp aka ndũĩ. Twaru tũrĩa Ĩĩ, nĩcio makuĩire. Twa gũicũhio. Ĩĩ, ũmere atĩ na nĩ iheo twenagia gũkũ atĩ nĩ watũrĩire ciana iheo. Ĩĩ. Na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũmatwarĩire. Aca. Tumaga ciringi bote ũkamwĩra tũrĩa twa ciringi bote. Ĩĩ. Tũtakoragwo nginya twĩ twandĩke. Yes. Nwanyitha rĩu ũkamambatĩria na tũmĩthuguiti tũngĩ tũkoragwo twĩ tũni. Ĩĩ. Nwatuona? Tũingĩ. Ĩĩ, na tũria. Andũ aya Nairobi makoragwo na mũingĩ Tũrĩa mũno. tũnini. Eh, tũria tũnini tũkoragwo na kamũrinja. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũkoragwo na flavour itiganĩte. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Nĩ makĩmambatĩirio iheo we. Ehe. Na in the process rĩ nĩ ambatĩirie baba wao thimũ. Ĩĩ. Nĩwona? Ehe. Thimũ. Ĩĩ. Smartphone. Yes. Tondũ baba akoragwo na kĩ? Gatururu. Gatururu. Ĩĩ. Na mamu wao nĩ akoragwo na kĩ? Na smartphone. Na smartphone. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩma upgrade rĩ Ehe. tondũ smartphone ĩno yagũrirwo nyina endia ng'ombe rĩ Ĩĩ. nyina endirie ng'ombe akĩgũra kĩ? Smartphone kai ng'ombe cia nyina. Nĩ cia nyina. Naguo mũciĩ ũcio setup nayo. Nĩ cia nyina ng'ombe endirie akĩgũra smartphone. Wacenjirie eh. Icagi-inĩ gũcenjetie mũthuri reke ngwĩre. Ingĩumĩra njiguĩte atĩ We. ng'ombe nĩ cia mami. We Ĩĩ. agũrire smartphone. Ĩĩ. Ĩĩ, no na ti ng'ombe endetie. Aca. Athiĩte akoya ngumbato. Ĩĩ. Mwanyita? Ehe. Oya ngumbato rĩ kĩrĩa nengerirwo akĩgũra kĩ? Smartphone. Smartphone. Ĩĩ. Ngumbato yarema kũrĩhĩka rĩ Ehe. makĩendia ng'ombe. Ĩĩ. No rĩu gũtuĩka endirie ng'ombe akĩgũra kĩ? Smartphone tondũ nĩyo yarĩire mbeca cia ngumbato. Icagi-inĩ reke ngwĩre ng'ano iria cirauma kũu rĩu. Ĩĩ. Nĩ mwaki wa mburu. Yes. Nwanyita? Rĩu my friend agĩkĩona nĩ wega ambatĩre na ithe na kĩ na thimũ. Ĩĩ. Smartphone. Yes. Ĩtarĩ ya goro mũno ĩ ndamwetheire ya goro mũno akĩmwethera thimũ ya 10,000 na cigana? 13,000. 13,000. Ĩĩ. Na githĩ ndato thimũ njega Ĩyo nĩ thimũ njega. Na githĩ ti thimũ ĩgũkĩhota gũkĩhũra thimũ onake na gatong'atong'a? Ĩĩ, na agakĩona no amũhũrĩre nginya video. No amũhũrĩre nginya video. Ĩĩ. Na nĩ aratong'atong'a. Ehe. Thĩ ũkuona? Ĩĩ. Was a nice phone. Yes. Haya. Na makĩambata ĩ nĩ gũkunũra irata kĩrĩa-inĩ. Iheo. Iheo. Kĩheo kĩa mũthee rĩu nĩkĩo kĩhaha kĩna ũhoro tondũ nĩ thimũ. Nyina nĩ mamũtwarĩire nguo. Na magĩcoka magĩkaga shopping o kanini we. Na mwana ũrĩa wa brother yake rĩ, they also did something which was very commendable. Rĩu thĩna wa mwanake ũyũ rĩ, kana my friend, thĩna wake no ũmwe tu. Wanyita? Ira kũrarĩ mweri cigana iyo? Mweri 5. Kwarĩ mweri 5. Kwarĩ mweri 6. 6. Baba wao nĩ arendirie thimũ ĩyo na aracokeria gatururu na aragũra kĩratũ. Tondũ gatururu gũtikĩrĩ kũndũ gathiĩte gatigĩtwo gatigĩrwo nako. Araugire ndahota kũhũthĩra thimũ ĩyo. Wakaba tatigire mamuonia. Wamuonetie, no rĩu ndũĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩ. Ngwĩciria hutia rĩ, kũrĩa kũhutĩtie geka atĩa? Ĩkora. Ĩkora. Kana ĩkandĩka indo iria atarenda kwandĩka. Rĩu arahũrĩrwo thimũ nĩ njĩra. Ona mũndũ ndĩrona haha nĩ thoguo ĩ. Ena kĩratũ, agũra kĩratũ kĩega mũno. Gĩkĩ mwĩtaga kĩrĩa gĩtagwo bata bullet kana gĩtagwo atĩa gĩkĩ? Hihi mwathani, gĩtagwo atĩa gĩkĩ? Safari boot. Ona ĩyo. Ena kĩratũ kĩega mũno. Ĩĩ, gakĩgũrĩte karatũ kega ithe ti wega ũguo mami. Ndagĩtinda o kũrĩa taũni. Ĩĩ. Aumire o gũkũ o rũcinĩ. Ĩĩ, ndamũria mbeca cia kĩratũ kũrĩa aruta rĩ, anjĩra ũhoro ũrĩa mwega ũramũreheire rĩ, nĩ ũramũtica ona kaba ehanĩrĩrwo naguo. Ũrĩkũ ningĩ? Kĩheo kĩramũreheire gĩa thigũkũ. Thimũ. Endia. Nĩ wacenjania na kĩratũ. Nĩ wacenjania na kĩratũ. Arendia thimũ aragũra safari boot. Agũrire safari boot. No rĩrutaga wĩra wega kũrĩa gĩcagi safari boot, tondũ ndiendaga ngira, ndiendaga maũndũ maingĩ. Na maũndũ maingĩ ona nĩ thiaga ĩtarĩ ndigi. Ĩthiaga wega mũno ĩtarĩ nginya ndigi. Ĩĩ, nĩ kĩratũ kĩa rĩ, gĩa terrain. Ona in fact gĩkoragwo ke ngwĩciria gĩkoragwo nĩ ũrĩ wona magũrũ ma ngari makoragwo mandĩkĩtwo all terrain? Safari boot nĩ all terrain. Ĩkoragwo gĩ kĩratũ kĩu. Yes, rĩu kaĩ aragĩgĩcenjania na thimũ ya 13,000 ĩ. Aroria atĩrĩ, na rĩu rĩ, he kĩndũ kĩngĩ arokire nakĩo tiga kĩratũ? Niĩ ndionete kĩndũ kĩngĩ, tondũ ona thimũ rĩu aracokereire karĩa gake kau atũraga nako. Araugire nĩ kaba kau nĩ koyaga message na gakahũra na gakamũkĩra thimũ. Ĩyo araigire atĩrĩ, ona andũ arĩa maramũhũrĩra ndaramamenya. Arĩa maramũhũrĩra ndaramamenya. Yahũrwo nĩ andũ atoĩ. Ahũrwo nĩ andũ atoĩ. Nĩ marĩ mũiya mbia ciake thimũ-inĩ. Aramĩendia, aragũra kĩratũ. Aroria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, amĩendia mbeca cigana? Arerwo ĩhĩ, no ũkĩmũririe ĩ. No rĩu ndĩrona atĩrĩ, niĩ ona ndiĩtinda ngĩmũria. Ũrarega kũmũria nĩkĩ? Tondũ rĩhĩ, nĩ aroneka nĩ anyuĩte ta ithatũ kana inya. Yandirie thimũ, oya mbia athiĩ kũnyua. We ona arendirie thimũ mbeca cigana? Kaĩ safari boot yumaga mbeca cigana? Akĩrĩa ndatigĩte 1999. Ĩĩ, ona tokorwo igĩthiĩte mũno tũtikĩmĩre 3,000. Ndiĩtie thikũ Ũrĩa ũrakuire thimũ ya mũthuri ũcio rĩ, aramũgũrire kĩratũ kĩu, ngwĩciria. Aracoka aramwĩra anyue ithano. Ithano nĩ njega. Ĩĩ, tondũ ũngĩtara kĩratũ, thimũ ĩno nĩ ya kĩndũ 4,000. Thimũ ĩna kĩndũ 13,000. Thimũ arerwo rĩu akĩiguithia, ndakĩiguithagia mũthee. Ũrĩa rĩu mũthee nĩ warirwo thimũ ĩno nĩ ya mbeca cigana? Ndiarirwo niĩ, ndũĩ no ũkĩreherwo, ndakĩreheirwo nĩ mwanake hau, no rĩu nĩ wakĩona ĩno nĩ thimũ ya goro. Ĩno rĩ, ĩno mũthee ĩno ĩthiĩte mũno, onokorwo arakũria no ona tarĩ ya goro rĩ, ĩno ndirona ĩkĩrĩtie, ndĩkĩrĩtie 4,000 ĩno ĩkĩrĩtie 3,500 mũthee. Koguo rĩu wanengera kĩratũ rĩ, ũgũcoka ũnyongerere mbia cigana? O tũkĩingĩrĩra harĩa kĩrĩa harĩa ha njoki. Rĩu anjoki nao rĩ, twaingĩra rĩ, o ikombe iria mũndũ ũgũra icio kũgũra cenjania na thimũ. Mũthee ũmũthĩ ũkũnyua mũcuba, ũkũnyua mũcuba. By the way, ona no wĩre wakamwĩra hingĩte era Kamau ekĩre kĩrĩa hau. Kanyama. Ekĩre kanyama. Aramĩendirie. Wekĩra mũtwe nuthu. Mũtwe nuthu. Aramĩendirie. Aramĩendirie. Ĩĩ, yarigirwo bata wayo nĩ wake. Let me tell you. Ĩĩ. Do not change things. Yes. Na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Ĩĩ. Aca. Yes. Okorwo mũthee waku nĩ wa raini ĩyo. Ĩĩ. Ya gaturu. Tiga ũtinde ũkĩmũnengera thimũ Atĩ ici nĩ tondũ- kũmũ upgrade thaa ici. Ya, gwĩka Especially atĩa? korwo nĩ ikangĩtie tũmĩaka. Ĩĩ, mũthee waku ona nĩ kaya aratũmĩrwo message nĩ a? Ĩĩ. Na mena maitũ hau. Nĩ mena nyina hau, mena mamu wanyu hau. To message iria ingĩamũkĩra to anga cia thothaitĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ ciaramũkĩra cia thothaitĩ. Cia kuga kahũa gagatuo mũthenya ũrĩkũ na ũrĩkũ. Na kũririkanio kũrĩha thitima nĩ Kenya Power. Arabatara thimũ ya smartphone hau. Ũtirĩ. Ĩĩ. Ũtirĩ. Na ndakĩrĩ kĩhũra mbica. Arabu. Atĩ ũmũhũrĩre tahũrĩra mbica nyone handũ hau. Arabu. Ĩĩ, atĩ kana ng'ombe nĩ ciarire atĩ hũrĩra mbica. Ndarĩ na macio. Aca. No kaĩ anjĩra nĩ mararutĩte wĩra mũnene wa kũmuonia kũhũthĩra thimũ ĩyo ĩ. Ĩĩ. Na ĩrarĩ superior gũkĩra ĩrĩa ĩna nyina. Yes. Ĩĩ. Rĩu mũthee rĩ. Ĩĩ. Rigirwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ. Atĩ nĩ arahũrĩrwo nĩ andũ ataramenya. Ai ahũrĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa iguaga ĩkĩrwo. Kamatigire mamwĩkĩra nginya WhatsApp. Ĩĩ. Rĩrĩa ũtiga wamũconnect na WhatsApp. Ĩni, nĩgetha atĩ nĩgetha watue kũmũhũrĩra video no nĩ ũkũmũhũrĩra ũmuonane mwarie mũkĩonanaga. Nĩ ũra imagine mũthee ta rĩu ũmũtwarĩte agatuĩka atĩ atĩ thimũ ĩyo nĩ aingĩra akinya kũrĩa gwa settings. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Akaingĩra kũu kũingĩragwo na kũu. Settings. Ĩĩ, kũu settings iria agatonya. Ĩĩ. Akaringa nyamũ ĩyo factory reset. Ĩĩ. Atekũmenya. Agatharia indo ciothe. Ĩno ya Mwangi nĩ yathũka. Tondũ rĩu rĩ, nginya namba iria ciothe ndĩrandĩkĩte haha rĩ, itirĩ ho ndiũĩ nũ watharia. Ona nĩ arega gũcoka harĩa yambagia. Hihi andũ acio marahũrĩra itaramenya no korwo nĩo maratharia indo iria njĩkĩrĩte thimũ-inĩ. Nĩ matharia. Ĩĩ. Ĩ, ona kwa mbeca ndĩronania. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩ, mũthee waku. Ĩĩ. Rĩu no yumire hau ĩtwarwo kĩ? Ĩ, kwa bundi. Kwa bundi. Ĩĩ. Bundi agakora nake mũthee amĩringire kĩ? Ĩ, factory settings. Factory setting. Ĩ, akamũrehe handũ ĩthũkĩte akamwĩra nĩ 2,000. Akamwĩra nĩ 2,000. Ekwaga kũmĩendia nĩkĩ? Gathimũ gake gatirĩ kamũrĩa mbia. Ĩĩ, gatururu gake. Athiĩ kamũhe mbeca. Ĩĩ. Na kamũkagĩra thimũ wega. Ĩĩ, na nginya ndatua gũtũma message rĩ. Nĩ gatũmaga na ĩgakinya. Thiaga o hau ngahihinya niĩ na ngona nĩ cirathiĩ. Rĩu ũyũ maya marandeheire ĩratharia nginya maũndũ makwa. Ĩno ya macaria ndamĩkĩrire kĩratũ. Ĩĩ. Ndamĩtire kĩratũ. Na ndĩrahĩta icio. Wĩrutanĩirie o biũ biũ. The more things change, the more they remain the same. Rĩu rĩ, mwĩrire atige kũrakara. Ĩĩ. Acha kũgacirika. Yes. Yes. Nĩ inyuĩ mũrarũgire mũno. Nĩ ũkĩambĩte kũria mũthee waku kana no wende kĩ? Gũcenjerio, Ningĩ kũ-upgrade-rwo. You see, if he is not talking about it. Yes. Don't even mention it. Ĩĩ. Yeah. Angĩkorwo we comfortable na kĩrĩa ũngĩka rĩ, angĩkorwo gake nĩ gathiru mũno no ta kau tu ũngĩmũtwarĩra. Koguo mũtwarĩre ta kau. O ta kau. Ĩni. Ĩĩ. Mũtwarĩre ta kau. Yes. Ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata harĩ athuri acio rĩ. Ĩĩ. Ĩkoragwo ĩ M-Pesa. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, na kwamũkĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kwamũkĩra thimũ. Ĩĩ. Na M-Pesa. Na M-Pesa. Na amenye kũhihinya gwetha namba yaku. Ũmũtũmagĩra mbia. Ĩĩ. Ikĩrĩkia kũrandia ũguo rĩ. Ĩĩ. Wekamire wĩcirie atĩ ũmũhũrĩre kũmũria kana nĩ ciakinya rĩ. Akoragwo arĩ wa mĩtambo ndwa M-Pesa. Ũkona thimũ yake. Ngai akũrathime na hau ciaima itikanage. Ũrorathimwo ta Ayubu ndũkanage. Ũcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Ũgwĩciragia atĩrĩ. Ũmũhũrĩre kũmũria kana nĩ cieka atĩa. Kana nĩ ona he kĩndũ ona. Kana he kĩndũ. Onire tene. Nĩ aiguaga gathimũ. Nĩ ũrĩa acetete nĩ aiguaga message ĩyo. Inegene rĩrĩa rĩkoragwo na thimũ icio reke ngwĩre. Ũiguaga kanitha-inĩ reke ngwĩre ũthiĩte kanitha ici cia gĩcagi-inĩ. Ũiguaga tarĩ ngengere ya maithikiri ya mũndũ ũrĩa amwendagĩria mandathi. Andũ icikagio na gũkũ igoti-inĩ thĩinĩ. Aĩri. Yarĩ na message, message tu Na nĩ tũtikũrĩra. message peke yake, ti kũhũrwo. Agĩkaruta hingo andũ makirĩte nĩ mitha marathiĩ na mbere nayo. Agĩkamĩruta nĩgetha amenye karĩa gakũhihinya. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo aiguĩte, na nĩ message. Ĩ, nĩ message. Na nĩ message. Kaingĩ na kaingĩ message cia andũ a gũkũ Nairobi rĩ. Ĩ. Onokorwo nĩ message ĩgambaga kanyamũ kanini mũno. Ĩ. Trin. Ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. Ĩ. Ĩrĩa, ĩrĩa, ĩga, na ndĩngĩcokera rĩngĩ. Aca. Ĩrĩa ũrĩa ĩcetetwo rĩ. Ĩrĩa rĩ. Taarabu. Ĩrĩraga, ĩgĩcokagĩra, ĩgacokera, ĩgacokera. Na nĩ message ũgecia atĩ kũhũrĩrwo ahũrĩ. Ahũrĩrwo. Ũkona hinya ga kũrora message. Ĩgĩgakira rĩ. Ũkaigua iga atĩrĩrĩ. Ah. Ah, nao andũ a thitima matindaga makĩgia mũndũ. Nĩ Kenya Power maramwĩra ethomere mita. Amatũmĩre matũme reading. Mita readings. Ĩĩ, atũme reading. Ĩĩ. Amwĩra atũme namba ciake, atũme mita kĩrĩa Mita readings. mita readings. Yes. You can imagine. Ĩĩ. Rĩu mũthuri ũcio nĩwe wathiĩ gũcenjia. Ĩĩ. Ũkoretwo for the longest. Yes. Akoretwo na gathimũ kau. Ĩĩ. Makoragwo nginya na ndũgũ na gathimũ kau. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ ũguo mũgũnda. Ĩĩ, akoragwo oro nako. Wonaga akaringa mũnyore thĩinĩ nakwa. Aikia mũhuko. Ĩno athiĩ mũgũnda. Agahũrwo karĩra akohere mũnyore-inĩ. Aigua nginya e mũcemanio-inĩ ya andũ gũkirĩtwo kana nĩ mathiko-inĩ. Aigua, nĩngũkũhũrĩra. Na atĩ ainamĩrĩra eciragia nĩ gwakira. Nĩngũkũhũrĩra. Ĩno gũkirĩte. Twĩ gũkũ mathiko-inĩ. Ĩno mũhunjia mũhunjia arakerutanĩirie kwĩgwo mũhunjia amba gũkira akĩrĩkia rĩwe. Wagĩthio nĩ ng'acwariza.